Orthodox Diocese ya Eldoret ira ni hindi irobiru. Let's give the president and his cabinet time to organize themselves and to give us all that God has provided for them, for this nation. We know that we have a president who loves God. We have a president who fears God. We have a president who loves Kenyans. We have a president who is passionate about his work. Let us give him time and pray for him. Elections are over. It is time for development. We thank God for peaceful elections. We heard and we cannot allow any political storm to derail the democracy we are currently enjoying. Tuna enjoy haki kabisa. Yes. Tugithie na mbere gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi ni augite ati no aguthie na mbere na gwika mogaruruku ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. Mogaruruku macio ni hamwe na mibango ya uguri wa mashini na cia thibitari na dawa, na ni gukoretwo na mung'ethaniro gatagati-ini ka thirikari ya kaunti no na arigitani aria mararegana na mogaruruku macio. Ruhonge rwa ugima wa mwiri kaunti-ini ya Kiambu rukoretwo rukimurikwo na muingi ugatetia kuhotoma kwa motungata, na warwaru makiuga kwa ihinda gutikoretwo na dawa njiganu ona rimwe, wagi wa indo cia bata cia kuhuthika mathibitari, na riu undu ucio niguo utumite arugamiriri a ruhonge ruru kwarahuka. Nilikuwa hapa nikitafuta dawa za homa na dawa za kifua, lakini dawa mingi hakuna hapa kwa hospitali. Zile dawa zinapatikana ni zile dawa tu kidogo hapa za uchungu. Lakini dawa mingi hapa hakuna. Sana dawa zinaleta shida juu kama kuna mtu akiwa mgonjwa anaambiwa dawa fulani na fulani inatakikana na anaenda ananunulia nje anakuwa anatibiwa. Na ukiwa na uchungu ndio sana dawa inapatikana kama painkiller. Gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi agitacukia ikinya ria kugarurira mibango ya uguri wa indo cia mathibitari, undu uria riu uronekana tari guo utumite we mang'ethanire na arugamiriri a ruhonge ruru mathibitari-ini. Na hindi ndiragiririe ndiroiga gutire mundu ungi urirehaga indo thiini wa thibitari angikorwo ti muhuri wa biashara na ti aruti a wira a health. Nikio ronire ageni ajiwa ajiru magathi gucaria andu tuthii barabara twanjie kuoya mathige nie ndi tayari. I'm ready. Kuringana na wa Matangi kuri na arigitani marekuirwo gukorwo makihura cenga dawa na indo ingi uguo gucungirira indo ici kwaga, nao ene kandarathi aria marendagiria kaunti indo iria ikuruhanite na mathibitari makimurikwo ni ungumania uria urari kuo, uguo kwa riu makona tari runyondo ruria marongaga matunyukithitio. Ndiroigire to hatiro ndiragarura. Wa mbere ndiroigire ithuĩ turagura dawa cia gutungatira muingi, na dawa twagura ni kugura dawa uria ndirokire ndireka ciagurwo iriguragwo ngacirumirira mwenyewe na timu yakwa cigakinya thibitari ikamukirwo tutarite tukona ni cigara cia mukirwo. Ndacoka ndiroiga supplier a dawa ni andu metagwo KEMSA kana mundu ungi wendagia na kuria nja atari muruti wira wa kaunti na atari ndagitari. Riu mitaratara mieru ni igathikitwo ya gutigirira kuri na dawa njiganu mathibitari, na mogaruruku maya magituma gavana wa Matangi kuga ndekugwagwa kana kugwoyohio niguo gutigirira arihi igoti kuma kaunti ya Kiambu ni mateithika na kwamukira urigitani mukinyaniru na wa thogora wa thi Kiambu. Tiri hindi mundu umite gicagi giki kihaha arithiaga thibitari ugathi gutwara murwaru ukerwa bothi urehe mbeca nigetha murwaru atonye thibitari. Gutiri hindi mundu urithiaga ati tondu na mbeca mundu athondekwo thibitari akoma mieri iri ukerwo thie abai muthi murehe taitu kana muthi mwike harambe nigetha turekererie murwaru kana tiguo guthiaga Kristo. Nikio ndirathondekire universal health care ndirenda muthi muingire waingira it is a family card. Handu-ini ha iNooroTV kuma kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikuga wa Kariuki. Arutwo a thukuru wa Pioneer Murang'a ni marari na icera ria thukuru wa gutereba ndege mwena wa Kajiado. Ni maragire na mweke aria meriragire gugatuika atwarithia a ndege kwionera uria wira ucio urutagwo.
We have quite some good standards as well. So I wouldn't advocate for people to go to South Africa as much, yet we have over 19 qualified schools with really, really high standards. We do what the people do in South Africa, and even to some extent, better standards because you are familiar with the airspace in good time. And of course, we give the industry the best. I'll urge our people, if in case you want to do pilot training, basically look for training around or flying school around, and you basically get to do your flying school. Today here, as you can see, we just had a flight experience, and it was very wonderful. Left or right, up or down. We have our ground. Na tugithie na mbere ni kurari na gikeno thukuru-ini wa arutwo aria matari na uhoti wa kuigwa wa St Luke mbere ya muhuro thutha wa arutwo aya kugenerwo ni gikundi kimwe kia andu a wendi mwega na kumatuga na irio na nginya uniform. Murugamiriri wa gikundi giki ni augite ati kugayana kiria kinini mari nakio ni njira ya kuonia ciana ici wendo kaingi matikoragwo na mweke wa kugenerwo ni nginya aciari ao. Macewadi wa Muriithi na riboti ino. Arutwo aya arĩa matarĩ na ũhoti wa kũigua a thukuru wa St Luke mbere ya mũhuro matingĩrahotire kũbitha gĩkeno kĩao thutha wa kũgenerwo nĩ gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa gĩtabanagia magongona matiganĩte kaunti-inĩ ya Embu na ibeo itiganĩte. Twauga na karĩa kanini twĩnako nĩ tũgũshare with children as St Luke's for the deaf, na twagia time ya kũgĩa lunch nao na nĩ makena mũno na twakena muno nĩ kũgĩa na opportunity ya share the love of Christ with them. Vĩndĩ icera rĩrĩ arutwo aya nĩ mararugĩirwo mĩthemba ĩtiganĩte ya irio ĩrĩ ta njĩra ya kũmonia wendo na kũgayana kĩrĩa kĩnini mararĩ nakĩo. Na tuona mũthenya wa ũmũthĩ no atuvote gũka kuona ciana ino na tũshare nao love mũno tũirio nĩ twaoka na mũcere wĩ mũruge wega mũno nĩ chef metu na nĩ twaoka na biscuits sonda ya kunyororokia na ciana icio nĩ ciakena. Murugamiriri wa gikundi giki augite thengia na kurugira arutwo aya marĩ na mũbango wa kwanjia guteithĩrĩria aciari arĩa matarĩ na ũhoti wa kũrĩhĩra ciana ici bithi iria ithomagira thukuru-inĩ ũyũ. Batara mengi tiga mairio nĩ maciari ao rĩmwe nĩ mararemwo nĩ kũrĩha nginya visi nĩ tugeria kuona ũrĩa tũngĩmateithia nginya uniform rimwe nĩ tuona nĩ makwenda gũteithio na uniform na infrastructure ya thukuru wanaonirenda kurorua yote kama kamati ya Embu events managers tutaangalia tuone pale tutasaidia. Arutani thukuru-inĩ ũyũ nĩ makathĩrĩirie gĩko gĩkĩ makiuga matirĩga kuona gĩkeno ta gĩkĩ mũthĩ-inĩ ma arutwo aya kuona kaingĩ mationaga ageni a kũmagenera. Na tuona magĩshare wendo wao mũnene mũno uria mashare lunch vamwe na ciana ici citũ ciana iria itaiguaga cietagwa deaf na ciana ici nĩ cioneka ikenete mũno nĩ kũnyita kana kwĩnyitĩra ageni maumĩte gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩretwa Embu Events Managers Association na makena mũno nĩ tondũ nĩ mona taka macererwo nĩ aciari ao. Kumana na gĩko gĩkĩ mũingĩ nĩ ũrĩtio kũgenagĩra thukuru iria irĩ na ciana ciĩna mawathe matiganĩte na gũtwara ũteithio wa indo cia mahũthĩro na kũmonia wendo. Ngĩribotera Inooro TV, Njĩtagwo Masi Wadia wa Muriithi. Niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae.